muhothi wa kwiyendera tawe ciro hothaga bia cigana we muhothi wa kwiyendera tondu ratarwo ndurarorwo nikio hinya ka 50 guo nginya gakaga riera nginya riro rekarekia gikabu-ini gakera Ngai ni wega gakinogoro guo Ngai ni ingiakua noti ya 500 na ya 1000 na 50 ni cirega gucamania handu kuringana wataaramu ciaga ithaini ikiorania mundu tuire ku ngiri ikiuga nie ngoretwo ndi mbica irabu-ini kuriha marumu kugura manuthu ina Jameson koretwo tukigura manuthu tukoretwo irabu-ini twi mbica ni turihaga rumu kuu ithui ngiri ni na 50 kiurio we nawe brother tuire kukiga ni tuoranirwo twakoretwo makanitha-ini ni koretwo ikabu-ini icio na thuria kanitha kuu nikuo ngoretwo njuriire ngitarwo tikiri harumu tikigura kinuthu ngitarwo nayo ngiri rauga ai niona tini ngeinukaga na wadada irabu-ini ona na marutaga njaga manyururukage na cuma ri tuinukaga nao nigetha rucio mawanjokie kuu na 50 kauga ni ngoretwo ro kuu ngoretwo nyumba-ini ya Ngai na atumia na thuria kanitha tukoretwo tugithaitha Ngai ta we uria ni ndu yo waturia muhuko ndahonokire 50 uga ndahonokire na waigua mugambo ndukomie ngoro nduragirikaga na maitho nona hau nginyite ni mahoya nona haria ndirathie ri nayo ngirie kamurehenie ngoretwo ngika cie ona mundu urenda kuragwo ni ihuthikaga niguo ni ngoretwo kuu ona atumia ene ndutaga ingi muno nyumba ndatumwo nigetha ndimuhe fia ninde marehaga ona ciana cia cukuru ona Uber ndurite ndihite ona Uber ri kae mutangira ko muthu tuhunjirie ngiri uke guku ithame irabu kae ngiri itangihunjirio in Jesus name amen Hana agicenjia muhoere guku kwina andu mena ndu mahoeire maita maingi muno ukehinga na gutiracenjia ambiriria na free offering Ngai akurathime appreciate Martin God bless you thank you Ohani appreciate my brother here uri wayanete tazama I don't know how I'll do na nigukuhoya pastor Buru uthie faster njui wari yo ni uhindaga and I know you already drunk ungitorio wite pastor ngi hau ni aiki turathoma tumwe 10 muhari wa gatatu na riri muthenya umwe ta thaa 9 akiumirirwo ni muraika wa Ngai akimwona we o wega agiuka hariwe akimwira atiri Cornelio nake Cornelio agicuthiriria amakite akimuria atiri ni atia mwathani nake akimwira atiri mahoya maria utuire uhoyaga thikiriria hau nenda uigwe muraika egwa Cornelio a Gentile mahoya maria utuire uhoyaga bai mutiganini muraika agira kigwa Cornelio mundu Gentile agucio niki ni muruki ora rauma ku nginya wagucio muraika uma iguru aharuruka Bwana Richard muraika haruruka na ha niguo murire Ngai uka Florence to muraika waku nginya kuina ni ndakuhoya urekie muraika gekinya tiga mato araika matirehagwo ni kuhoya gutheri matirehagwo ni kuhoya gutheri ni ndako akiona muraika gwake mucii ta imagine haku nja wona muraika ogwa kwire mahoya maria hoyaga nake akimwira atiri mahoya maria utuire uhoyaga ona uheani uria utuire uheanaga indo naguo cianyitana cigana ni gukinya horera cianyitana cigana
tondu heke mwe kirakua kingi eta ngima na nyeni ngima ne njaga muno thina wayo no transport ngima ngio no ga transport tu gakaria kana tuthukuma mena ukihura kona re roisabu yenda kwa transport no hiki ngethi ugu niguo mahoya mahana nikiarero mahoya maku ni monete transport kiugo kingia kirarumirira kirauga ni makinyu tathoma mahoya maria nake akimwira atiri mahoya maria utuire uhoyaga ona uheani uria utuire uheanaga indo naguo no heani no heanite indo ciro ni gukinya ikinyite iguru igatuma uririkanwo ni Ngai igua na nginyu nagi do you know what can I tell you something for you to talk utoria na nduma cause we no longer give ndio mucokerera kiugo njugaga kaingi makanitha maria mothe marakagwo tene ma mainstream churches matire magurirwo share makagwa micii kwa andu muthuri akanyita mugunda agatura ukaigua kanitha cio retwo Joshua Gicini mutingwetere makanitha mwe Memorial Musa Gitao mutijere ungi Bishop na ateo tajera ya thuri acio to ne makuire ri ne mwe niguo kira generation ye ngitoe Ngai megunda gitueka iyo yaheanagwo nginya na itonga cia Kiambu magaturira Ngai riu makaga broti ku micii cia ukomborithia tondu athuri ucio ni meherire magitigira ciana na ni inyue kaya kiu ga kanitha kabogite mengetwe no tangathe TV ni broti maguta na muona riu bururi uyu witu hau hawa thongoma ni kio riu ndurakurwa na munene na muni na thakame yatua guitikara itika itonga na thini ateti na ateterwo aheshimiwa na maroi ya kawaida na ikuo cia thoni ni bururi na tiri murume hakuna gutire kigongona anymore tire kigongona kiaragia ndemwira kaundu ndo priesthood mami tathi wike kaundu na kone kabura uthitaka ko kuhe muthini nigetha kuhoyagire tathi wethe githima kingi kigongona kingi giaku kina mundu urauga undu ni murona thae no njikirite ndahirwo ni muiritu kundu gitagwa Munich Germany takithitio ndirahunjia nayo ne mwe muiritu ucio nirakinyirwo ni maguta maya o hari ari na mira hira impact ndari kikuhunja kenjira ndetha kindu kingi ngikuhendaga no ikiratha eno bishop o ndathimithagie Jazat ithiru dia muririkana Jazat mutumia omwe watha oh my god kumwira atia reke nguhihie njuge atiriri free will offering egucagia kindu narua reke ndimwire kaundu no nyende arume 10 haha heke ndenda kuhe gitwariro senator hau ikaire nenda marara ini haha marorete na guku haraira ini hau omwe rigani yake hau thia akuhiriria hau ona thia hau ari Ben songa hiyo line follow instructions carefully yes mwakinya hau murugame thank you na nie ndeha rugamai kai ndimwonie muhothi hari uhothagiria maundu kuhothagia maundu atia you'll never work hard mutithikiririe you'll never Ngai agutuaga smart worker not a hard worker. Hard worker ni mundu mugiginyani ate gukua teri iciko 10 ogukua na giciko na kingi na kingi uthi maita 10 no wira wa hotha hurubara mundu agiaga ugatwara rita rimwe kuri kuhothia wira ona tugithoma cukuru cietagwo simple machine. Do you hear me? Korina rio mahoya make makinya ni uheani na matengera tondu free will giving eguthuraga mahoya narua reka ite muoni riu nie ndi haha na thimu ino ndirenda kuhe senator riu akorwo ndire mundu muteithie ni Ngai ni undu wa ciko iria njikaga ni ngonoga ngitwara to ngumo haha ndware ndimunengere no angikorwo ndi giver Ngai tagate gaku na kiria urenda gwika Ngai aihoragia ithenya riu na andu nigetha okane uyu akane ucio we agatigwo haria gwikaga na wikage undu ungi no nyamu ni utumire o niguo onaga itonga ihana arathaka ngovu na matatu ciake no irathie
thimo nĩ yakinya na nĩ ndatwara nĩ hagĩa na ngombo ingĩ iko work for me no nĩ kinyu ũrĩkoragwo mũgũnda wetereire magetha kwĩna andũ thate mũgũnda nacio itonga icio nĩcio ciakaga makanitha maya nĩo twatũra tũrathimithagia haha na ithuĩ twatigwo twĩ ngombo mwaini tondũ mokaga makaruta 100 2 3 4 5 wehaha ũkarũgama mwarethe Dibora na gĩtambaya kĩandĩke nginya hau mbere the Diboras ũnyitĩte 50 ũguo na kĩbaũ gĩa gũtindĩka wengete kanua ũgaikaire ta kĩgoco ũtarĩ kĩgoco naiti ũguo kanea no kagagocwo Ngai yakumia Ngai ndĩna icio 70 ĩyo yathũra kĩbungo ti kaba ngĩũkire na kĩbungo twendi kĩngĩ kiuma goro tukanĩrĩra tukauga Ngai akũrathime na kũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ mũndũ ũrutire 70 bob akaheo kĩndũ na kĩngĩ igoka kĩ wanu akĩogĩtonga gĩgũkĩtĩra ona uma mũrĩu o matikaraga kwa njana mũmonaga haha aratakwa tondũ arataingĩ ũngĩokaga ona mwarigania maragũkemba na kĩrukĩ tondũ egũikaira haha na makinyaga makaingĩra haha kĩrabu makanjĩra atĩrĩrĩ ũndũ wa Ndorokathi ona matindambũra mũno wa Ndorokathi kwambĩrĩria ũnjĩte kwanjio ngakĩmwandĩkĩra we nĩkĩ mũndũ ndũingĩre we mũndũ twambie kwambirio kona cio kathuri ta inya haha kona maikarĩte gũcoka rũgama kauga mũrĩega akumia Yesu Kristo mwathani agocwo ndaramenya ngeithi nĩrĩkũ mwathani agocwo niĩ ndiaragia mũno ũũ nĩwe tũhunjagĩria kũrĩa tũcemanagia kĩaria nĩwe kĩaria nĩwe niĩ ndiaragia mũno agacoka mũhuko akaruta 150 na 30 cia muka tene gũtũmĩtwo nĩ muka na 30 coka ongerwo nĩ mũthuri ũngĩ igakinya merĩ na handũ hangĩ tũgũthiaga tũtigũikara na macoka harĩa tukoya moko igũrũ ũcio wa merĩ tukaga Ngai amũrĩhe kĩndũ na magoka maigana nawe mũhonoki ũkũrũgamĩte hana ciringi 70 cigoka cigana kĩo mũtũra haha mwĩ ngombo ciao na wamenda kwenjerwo kĩoro aya menda kabara hau haha thondekwo na ninyo mũtũrako kĩina imba ruka nĩ maũndũ mangĩ manogagia ngaigua ta ingĩthiĩ na ndikanacoke ĩtĩkĩrai rĩu kũhanda mbeũ tĩri ũkĩruka gũkorwo gwĩ kĩndũ ũrarukĩra ũkona ũngĩona mũndũ akauga nĩ ithaũ Njeri tondũ Njeri nĩ maitũ na nĩ ngamũciara maitũ koguo ndĩ ithe wa maitũ nake maitũ nĩ mami ũguo niĩ na mami ndĩ ithe nake mami nĩ maitũ tondũ anjĩrĩtara nĩ ngamũcia tondũ mĩtĩro gũkora kanga makoretwo ici mũndũ ũyũ bika wanyu ũyũ batha wanyu ndaramenya ndirĩ batha ũyũ batha tũkona gakĩama na najĩrĩire kwĩna harambĩ ya gwakĩra Ngai nyũmba. Yes, I'm not a convertee, but my Wanjiru is a convertee. My wife is a convertee. Na no ndĩrĩ kĩhonoka no nĩ njakagĩra Ngai nyũmba na nĩtũgũgĩtĩra mũndũ wa Njeri, mũndũ wa Irimũ, mũndũ wa Njoki, wa Macharia ona wa Kagiria haha mandehe rehe mũndũ anakĩo tũrĩkie kaũndũ gaka ũkaigua ũyũ nake no mũrĩu akamũra mũndũ wa Njikũ 50 mũndũ wa Njeri thecwo kĩndũ mũndũ wa Irimũ tũthuri tũu tũkũmũrehete ta tũtano twiki tũkaringa merĩ ma 30 kana ma 50 so ũkaigua nake auga ũrĩa ndĩraharĩrĩria kuma rĩrĩa ndĩrerirwo na mũmenyete bũrũri ndũkoretwo wĩ mwega ũkoretwo na maũndũ maya ma resistance no nĩ nguonete ciakwa matatũ rĩu tuongerera icio macoka makahehana titinaiyũra matandatũ cioka matano ma 20 makahehana tũiyũri tũthondeke ithabu thuri ndĩu ũkaigua ciatiga mau kanitha ũkauga Ngai tondũ matarĩ na mĩtwe mĩega mũtungatĩri nake aiyũirwo nĩ roho wa mũkeri akĩra kanitha watho yai moko mũrorie harĩa nĩ mũĩ nĩkĩ mũreka rĩu mũraneana ũrigithathi ta Esa mũkatambũrũkia moko mũmanengere
mukera Ngai rathima athuri aya no mahe kindu na kingi no matorie muoyo na matikana thene na matikana hare agathia kongerera building ingi we akongerera matatu ingi we agathi China akongerera container ingi we agacoka haria waraga miariro nigetha urehe kibau kana ugacoka nyumba kuria kwa we housewife kana ugacoka haria ucohagia mahiga just because you have no commitment. God loves a cheerful giver. Loves a cheerful giver. What does cheerful giver means? Mundu ngeheana ciringi ena igana ni muitu. Mundu ngeheana igana ena ngiri ithano muhuko ni muitu. Mundu ngeheana ngiri imwe na ngiri igana ni muitu. Cheerful giver ni mundu heanaga kiria ena kio. Ukona igana heane na ite otigie 10 we muheani. That's a cheerful giver. Tone wa sacrifice burnt offering. No wa ban. No aneana wa thia bio ni wewe nyiheria. Waheana iria nyingi kwe Ngai watigiria nini hariwe. That's a cheerful giver. If I ask you today, omothe muhothi ure muhothire na streams gukire andu hari marecokera kire arutire na kire atigirie ngo muhothi wako yendera titaithi ona riu ni njui kumundu rauga Ngai njiguira tha akore mwe wacieka uguo kono ramenya niguo wikire na rauga Ngai he mundu ehurire githuri gwakira mwathani njiguira tha uguo. Let me tell you something, ikaraithia thuri kaide mureka undu kangi nigetha ndengene narua ona ndiguthoma scriptures ici ngucikuotie thi ugathomere mucii. Jesu Kristo are burnt offering. Na burnt offering ya Jesu tibi ahothire na tindo heanire niwe werutire we mwene agikua. Atiriri mundu eruta nigetha athie handu kana tore andu mahikaga. For example, uhikaga witikira mathina mako taru twari horo mutumia toyo wakwa ena ciana 4 na no kamwe tu gatwitwo kwao na niwe ogiaga tini hau agahatithia wega akane guai tori riu mire kwao maragwa ni kwiruta erutire igongona ria njino riu njuke njine kahora na kekwire tikutuma na tumanire newe woki na ndatumire moko na maguru kana mutu agitigwo ni kuhika mundu ahika kuu nikuo kwineana ni igongona na ngethi kwa ikaraga thiku nini gukira iria ngikara gwitu. That is what you call offering. Offering ni kwineana either kiria wina kio kiria igongona gethi nyuma na ngiri ni ndameneana na ndirenda kumenya yathi kigongona ine freely tondu igongona riri ria free rero ria ciarithirie hana atahunjirire mundu atiruta kina tatindikiririo ni mundu rehe kina. And let me tell you, riria hana heanire kana gaka kamwe Biblia yuga akiheo tungitoigana agitunga rwimbo ria mbere na ndare muini akikongoia Jehova akiuga ni amuthata ne ciarite ciana mugwanja ciagucirio ni gaka kamwe igana riu uregaga nario ngiri uregaga nayo ni wegiritie ngiri ciaku mugwanja ciuke. Hai ndamuhunjirie ndoke matini ore ngio muthira ketuhunjie nawe kai ndimuoni kai ndimuhunjirie andu aitu kai ndimuhunjirie njetikire ndimuhunjirie tathi we hitho haria andu-ini aria o haria andu-ini aria turenda ona ndikone kiremba we hithe tu ne kana kare kuguthira haha ukamuhunjia jane ka Pastor Cleopas Levasco no ona Ibrahimu na mwana. Okay, Ibrahimu ni oya kahio ni oya mwaki anegera mwana akuwe na ni oya go anegera mwana akuwe na ke ni oya kahio na nera mwana tuthi amura wina go na mwaki na kahio tuthi tukaruta igongona mejira-ini mwana kamuria atiriri baba haki ndo twatiga ng'ondu nikiturathija ate nikitwathi kuruta ta imagine ukiuria uguo ni mwana na we ngoro-ini ni ni mwana watwa ta we urie mani igana haria mari mauma na ngiri yao yothe na ngiri cia kigiri na sekibuku ti ndathi kuhe Ngai ici ciothe ndathi kuruta igongona ria free will riro karuta igongona ria free will riro kona indo iria Ngai ahithite ciaku tandora ya ni murona matini ona ni ndiramuona mathire oguo murie ng'ondu ya igongona Ngai ni ekuheana uko niguo mura Ngai ni ari hea no we umiririe twike atia tuthie no ithe ni aramenya we tuticoka nawe we niwe choma ya Ngai umuthi
na ndingĩra nyũkwa ndakarehe bunjo we nĩ tũthiĩ rĩrĩa makinyire haha rĩ ta imagine Ibrahimu akĩhinyĩrĩria mwana thĩ akĩmũigĩrĩra kĩgongona igũrũ akĩoya kahiũ agĩthiĩ gũtheca Ngai akamwĩra Ibrahimu ndotige ndũgeke mwana ũcio ũru wĩtire mwana wa ũrĩo nĩho ndũrũme ĩrĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ tondũ ndũrũme nĩyoneka haha rĩ hĩndĩ nĩwe ngĩkwagaga kuoneka nĩkĩ ndĩnauma na igũrũ yuma gĩthaka no rĩrĩa waheana free will offering onaga indo iria ũtonaga iria Ngai ahithĩte ciaku ũkandũrũme ndũrũme nĩwe kĩnyitwo ĩgĩthĩnjĩrwo Ngai ndũrũme rĩ ĩciaragwo nĩkĩ nĩ mwate nĩguo he mwate wathĩnjirwo andũ arĩa mehamaina andũ maretĩkia Ngai igũrũ rĩaguo kwĩna ndũrũme ĩ handũ tondũ mwate wa Ngai no ũciaraga mwate ũcio no ũciaraga mwate ndwathĩnjirwo ndũrũme ci gĩthaka nĩ inyuĩ mũtangĩciona because you don't want to give tondũ rĩrĩ mwathi na Isaka hanini akwarĩria rĩ kericũkwo ũgũkĩigua tha tatua nĩ aruvini wakwa ũyũ twĩna aruvini njĩrĩ dad kwani tunaenda kuchinja nini madamenya nĩwe ingĩmũra ai mũriũ njĩra Ngai we nĩ tũkwaria nĩ ũrĩ thimũ yakwa ĩno ũkũfuracĩra tondũ Isaka nĩ ara amwe haha marega kũruta offering ndiye ndirari horo wa tithe offering cianyu tarĩu kũrĩ mũndũ wĩna kĩbeti ngiriko manarutire 50 tondũ rĩrĩa kũnyitĩte ngiri mwĩrire we nĩwe thĩinĩ wakwa he mũtu he maguta nĩwe ũngĩingĩra nani kĩrabu ũngĩnyua cigana nĩwe wĩ nani nĩkĩ wĩ nakĩo tigana rĩte kwenda gũconora andũ haha rĩ ingĩkinya andũ microphone ndĩmũrie wona ngiri wonaga kĩ ũigue maũndũ kadenge enda gũthũkĩria kanitha wena wĩbundu wa iratũ gathira we ũthiĩ wĩra we wĩna gwa kũroka niĩ ndokaga haha ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai rĩrĩa mwana ithe witũ mwena ngiri ũguo mũkiuma harĩa thutha mũke wĩna ngiri igĩrĩ tene igana mangĩrũgama na ngiri igĩrĩ gũkĩra kinya mũndũ ũcihutagia gũcinyita ũrũgama na cigakwĩra we nĩki ũndware wĩna ngiri igĩrĩ no ũhote kuma haha ũthiĩ nginya na ikuru wĩna niĩ ona ndatwarwo kanitha kũrerwo nĩ aciari ega no ndatwarwo kanitha makĩrĩ o gũkũ amenyitĩte ũguo handũ hama ũigue gũthondeka kĩgongona kĩngĩkuonia ndũrũme ngiri arakwĩra ndũire arata maumĩre meyumĩrie Martin gwĩ kĩgongona gĩaku ũikarĩire na nĩkĩo kĩhithĩte ndũrũme ciaku ĩtagwo free will offering mũhothi wa kwĩyendera karingĩrĩirio nĩ mũndũ karahithĩ Ngai amũrathime kagwete haha narua kũu kũngĩ nĩ ngagweta Sunday kwĩ mũhothi warutirwo nĩ mũtumia warĩ mũmaraya anyitire cuba ya alabasta cuba ya maguta mangĩrĩha gavana mũcara wa mwaka na maguta mũtumia warĩ mũmaraya nyonaga takuĩtwo kwa mũndũ comoketwo na mũkaroko mũmaraya angĩgũra maguta mau nakĩ no mũndũ ahete mũcere kũu tigo thũkũma na rĩrĩa akinyire he Jesũ Biblia yugaga akĩũraga mũcuba ũrĩkũ yaitĩka maguta marĩa manjirie gũitĩka agĩkoma magũrũ-inĩ ma Mwathani akĩmũitĩrĩria maguta mau agĩcoka akĩnja kũmũmumunya akĩmũhuraga na njuĩrĩ ciake Mwathani akĩmũrora ũguo arora maguta marĩa aita Judas agĩtana mũcemanio nja kiuga nĩ ndĩmwĩraga mũndũ ũyũ aita mũrũ wa Ngai na ndarĩ mathabu ũyũ nĩ mũndũ mũũru maguta mau korwo nĩ kwendio mendio maketeithia thĩinĩ othe gũkũ yani nĩ maguta maturire Judas no mũtumia aheanire free will amenya ũmaraya ũrĩa anahũra arũme arĩa onanĩte nao maũndũ marĩa aneka arĩragĩra magũrũ-inĩ ma mũhonokia mwene kũu akĩrakara wetagwo Simeoni akĩra thuri na mane na ororai mũndũ uga nĩ mũnabii araga kũmenya na kĩu nĩ mũmaraya acio kĩmakiuga tondũ mĩtugo yake akĩrĩ mũndũ makorangĩtwo nake no oke kũmũcũnĩra magũrũ haha mbere itũ kwa mationanaga ũyũ ti hĩndĩ monana ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ho ũyũ tarĩu niĩ no njikare haha mumunywo magũrũ nĩ mũndanda ona itarĩ ndona mwaga gũthiĩ na ndeto okiuga ona mũmumunyĩre ũcio wa magũrũ rĩ akĩonaria ti mũgeni ningĩ rĩ araga gũthuna nĩkĩ na nĩ mũbishopu reke ngũhe ũhoro
mwathani maundu mau mothe ne maiguaga thiini wa roho ambirire na Judas kimwira we ye ne nguthie na theni mugutigwo na huko ni muri mateithia thutha ucio uyu ni mathiko makwa haririria kigarurukira Simeoni kira mo marayo cio atiriri mundu uyu njukire guko gwake ndanahe mai ndithambe we wathambia na maithori njukire guko ona manukato ndanahe we wahaka maguta njukire guko ndanahe tauro ndehure we wahura na njuiri akigarurukira Simeoni akimura Simeoni hari mundu wari na mathire wa 5,000 cia mundu na ungi wa 2,000 na ungi wemwe mare mone kuri hamwe ni akimarekera no wakenire muno Simeoni akiuga ni uria warekeirwo nyingi akimura nake mutumio ni arehetie muno niki akenete gutonda muhera mehia maingi through offering. Ngumwira kaundu na itekwanirira ndimwira kahora offering itumaga mundu muhia rekerwo mucie gwa Kornelio kwa ingirira muraika akimura mahoya mari hoyaga ni makinyu Gentile no horo a Ngai wahunjirio kwa nduriri murimo uri ungi wa iria ni undu wa Kornelio koti Kornelio tutingioe Ngai koti Kornelio ono mothe ohoro ndu ngitukinyire ithui wakinyirio ni giving free will. That is how powerful muhothi wako yendero hana muhothi wako yende niguo tumire tukahonoka tutikiakinye irio ndeto eno tigane mundu ari muheani handu ndiwe we hingiririe no korwo heani waku no ukinyeria andu angi uhonokio no korwo ni Kornelio no ni waregire na indo gote ngoko cia kungu tainya ikurio tuko ne kawaida hariwe no kurehe mwe kanitha ni bara nene muno no goteire ikurio tuko yo ni kawaida to gutira namba ya veterinary utari baba chaku cere igikuaga ti undu tono iragitigwe igikamo cio ti undu no kuyaga cagu kamo woherere haha kwa Ngai kai Ngai wanyu atari atia kai Ngai wanyu muru atia umutangi heindo cianyu nguo cio ire nyumba muiganiriire nguo tekiraga njuiri urarutire na ti thiru no ikirwo ni mundu ngione tari haleluya kai kunyita kaire tukamwa ka priest mu hahokere na next time ni ngaguthondekithia njuiri tuiru turathima gwekera ciro njuiri no hethagira bia ciga next time ni ngaguthondeka oheani ucio na gutuga Biblia ugie aheanaga na agatuga kuheana na gutu ni mutiregure pastor mwakiuga haha muraya ni arigite kumugurira graji ya 7,000 na kiugo horo chono ga uhuti ari tare on du no riro ni moigure muhunjia kiugira na muhunjia ucio nake akiuga bia cio ni cia muturi ya tawecire mundu akigura raji ya 7,000 na kanitha-ini ekurugamite uguo na igana ari hinyite uguo na ekubunjite mere akane mama igana na keigana na twana ciringi twa Sunday school ngemo emitugo yanyu haha inyuothe mukibunjagira ciana ire ciringi 10 okanaga kono one bob ura wena twana 10 ciringi ura wena tono kana kena na record na time ndimuhe testimonies cia maundu makwa ni no renda netekia Ngai ko mutigaire murugamia muoyo amwire handu twathire nake he harambe na tutietitwo ndeto tungahunjie andu manjia kuruta ngira murugami ni ndirathia America ndenda kiama kia Ngai I need a miracle ngaingira ngari ne ngareka kia 50 kinengera mutungatiri murugamia kinjuria icio ciothe ndika ithano ngimura he ngoheana ici tonde kuheana bei kondura wona tugitwarithia makari mange guku ndutiga gwicira ni kugwira tikoigwo ni atumia tikiwinya timubugo giving breathing na mahoya na giving itukanete hamwe worship and giving oheani oroheanete waido na mahoya mari ohoe zinaandamana vitu ngapi ama namna gani my friend no I got kwira myself I'm a giver I am a giver ni mwe kanitha wana okathungu muthuku ne wiri gitego kwa Australia augire atia this is the first church in Africa koheke umwahe tumurehire tigiti wa gucoka no cio rugo mutugo itu kuma kinya twicimba tutitenda muthungu oke gukwa tuhuthire uru anakuja tunaripia tikiti ya kurudi kinya irio mekawera maraikara tukamonia we don't need because we believe in giving. That's the foundation of priesthood church. We are not beggars in Jesus name. I say we are not beggars. Hallelujah. Osho mutumi omwe aterere ndekendekira haria ngugite tondu mahinda ni mathire muno haria andu metagwo barathuris na gitwa ringi metagwo the David's army jeshi ya David tondu riri Jesu eruteire ni undu wito hatari kindu aheanire tiga we ndamugwetere ungi
Zakayo ona ndarona mwathani na ari munene ndari mundu munini. Then you are communicate, the Bible says ndari mundu munini. That is Luke chapter what? I'll confirm for you. But Pastor Murithi, you can be checking for me. Zakayo ona ndarona mwathani atengerire mbere akihaisha muti iguru. Kathikiraria haha. Aisha muti iguru, mwathani agioka ni undu wa kwihotha kwake. Akiriganirwo ni nene wake, na no mutibia cia igoti, mwathani ugakiroka marungura muti akimwira na Zakayo haruruka. Umuthi ndirathi gwaku nyumba. Mathi gwake nyumba ri. Kendo kia mbere gwikura nakio. Na Zakayo arugama ugire ndagaya nuthu ya indo ciakwa ndahe athini. Nake mundu ndanatunya kindu ngumucokeria maita mana. No ambiriria na giving. Na ti mwathani wa mwirite heane. It's a free will giving. Muhothi wa kwiyendera. Kangogwetere ha mundu ungi. Daudi, oh my God. Daudi, na Ngai rondeithia horo ndewaria hindi ngi wa Daudi. Akorire aria nyina me jeshi. Na muthikiririe kanitha. Gukora we mu jeshi gutiragiria Goliath akurume. Mari jeshi no Goliath okiraga okiroko na hwaini. Akamaruma na kamarumithania na Ngai wao. Ndikano honokete miaka igana. No toire na kiundu kihana Goliath in your life. Gikong'ethagira kiroko na gikahinga nawe. Tondu Goliath rumanaga every morning. Na moragia ni aya andu matari hadabu. Moyetanagia na Ngai uriku. Ithe mutuga Ngai wanyu hinya. Itarere riothe. Ni ende wiki haha. Mutikuruke mundu mwetu. Hendo me murimo uria wa kirima na ke murimo uyu. Aramere handu iguru. Na mukauga ngamuria Ngai uriku. Na igana mana gucinora we ukirumithanagia no honoku waku. Ikorokai haha mundu mwe. Na niĩ njikoroke na hĩndĩ ũtoni mũndũ mũnene agambaga kĩrĩma gĩkaruta eko. No kwa wĩna Goliath ũkũrokagira kĩroko na akahinga nawe. Gĩthĩna wĩhingĩire ũkũmĩte ũhoeire no gĩkũrokagira kĩroko na gĩkahinga nawe hwaĩ-inĩ. Kwabocirwo mũndũ wehothire ahana igongona rĩa njino we mwene. Agĩũka atũmĩtwo nĩ ithe arehe irio, akĩona thĩna wa aria nyina ti irio, akuĩte irio ũguo, akĩona Goliath. Kĩguo Goliath akĩrumana na akĩrumaga Ngai wa igũrũ. Kirikana brother ciake ci hau Ashama na Eliabu na ne jeshi trained na hendo ne gwethugumira mara thugumira na koinaina kirora akimaiguira tha kirutira we agakue gitiga irio akihotha we mwene Goliath ndo tare kendo gya kuhotha ne hotha we mwene toguo Daudi ekire toguo Daudi eki 1 Samuel 22 no hingurage hau Daudi akihotha we mwene agethia akimoragira Goliath negetha ma celebrate na magitigwa mareo jeshi. Ni urabatara andu guku marerutira ni undu wa nginya ari angi aria mahota kwirutira guka guku magathambia kanitha aria mehota kwirutira guka gwaka matekurihwo akauga nie kanitha ndinaruta mwako ndathi kuruta icoka ciakwa nie hendo kurahotha gwa thimiti ndiare ndathi kukoroga da ni andu aria turabatara nie ndire iro ingirugira ciana ndathi ku Pentagon mahe wira wa kuruga na ari kono tuone tarira tokaga kanitha uyu atumia mwa magekario bangi no coro admini no aririkane magoka makogoto tire kendo tongerehe twarehera mabundi ucuru na ari kono kwarahoke andu tacio. Free will offering. Muhothi wa kwiyendera utumaga Ngai atengere thibidi. Tathomera hau narua. Ndera kwariria jane na ciaki. Samueli wa mbere 22. Tondu ucio Daudi agikiuma kuu akihonokeria ngurunga-ini ya Adulamu na riria ariu a ithe na andu a nyumba ya ithe maiguire uhoro ucio magiikoroka kuu kuri we. Tathikiririe hau munyite wega. Daudi akihitha ngurunga-ini ya Adulamu. Na waria ithe makeigua uguo. Na mundu o wothe uria wari na minyamaro nake mundu dorai look at me. Look at me all of you. Mundu wothe wari na minyamaro. Tothome. Na uria wothe wari na thiri. Na wari na thiri. Na uria wothe waiguaga uru na ngoro. Na mundu waturitwo ni ngoro. Makiungana hari we. Tathikiriria. The very first gathering ya Daudi ni amoka. Atire gitonga gioka. Atire mundu mukenu woka. Atire mundu ina thayo woka. Tacokera ringi guthoma.
nĩ amoka. Verse 2. Na mũndũ o wothe ũrĩa warĩ na mĩnyamaro, Na mũndũ wothe warĩ na mĩnyamaro, stress, na ũrĩa warĩ na thirĩ, na warĩ thirĩ, na ũrĩa wothe waiguaga ũũru na na mũndũ ngoro, warĩ mũtihie ngoro, makĩũngana harĩ we, magĩũka harĩ we, agĩgĩtuĩka mũnene wao amathage, agĩtuĩka mũnene wao. Ta njĩra ma Ngai ũthondekeirwo kanitha ta ũcio nĩ Ngai. Tatara we mũnene wa andũ acio, atĩ ũrĩa mwegega nĩ ũyũ wĩna thirĩ, aya angĩ nĩ araturwo nĩ ngoro, ũcio ũngĩ nĩ mĩnyamaro, ũrĩa mwegega tatua we pastor wao, na nĩguo kanitha wa mbere wa Daudi, na ũcio nĩwe mũnene wao. Na reke ngwĩre kaũndũ thĩinĩ wa history, arĩa mathomaga Bible na scholars of the Bible nĩ moĩ andũ acio metagwo the David's army, the Barathuris. Andũ acio gũgũcoka gũthiĩ atĩa? nao andũ arĩa arĩ nao kũu marĩ ta andũ 400. Tatara wĩna kanitha wa andũ 400 mahana ũguo. No ndĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra wao, tondũ nĩ ũgũthiĩ wĩthomera wakinya mũciĩ. Gĩkundi kĩu nĩkĩo Daudi atũreinire, nĩo mahũrire Afilisti, tondũ matiarĩ kĩndũ kĩngĩo, matingĩarutire mbeca njane, matiarĩ ũtonga, matiumĩte mĩciĩ na marĩtwa ma goro, no merehire o enyewe makĩra Daudi nĩ tuoka tũtuĩke ita rĩaku. Haha he mũndũ ũtarĩ mbeca, ndumĩte kũndũ gũtongu, ndũrĩ na wĩra mwega, wĩ hasora ya kawaida, wĩhothere Ngai. Na ndenda gũkwĩra erĩ ao njane, we na Wachira, we na mũndũ ũngĩ oro wothe haha wendete Ngai na ndarĩ kĩndũ ndabaci, monire Daudi akĩringĩka nĩ egũkua, na kũrĩa kwĩna maĩ nĩ kambĩ ya Afilisti. Thũ icikaire, ta imagine thũ cikaire haha, rũĩ rwĩ harĩa, nake Daudi arakuĩra harĩa kũgĩra maĩ, no ũtuĩkanĩrie kambĩ ya thũ. Kanda ici igĩtara, tũtirĩ kĩndũ tũraruci, tũtirĩ wĩra tũratiga, tũtirĩ gĩthomo tũrate, ithuĩ tũhana ũguo na twĩheire Ngai cikenyitana moko. The Bible says magĩtuĩkĩria kambĩ ya Afilisti, Afilisti makĩũria nĩguo tũrĩ aingĩ na aya nĩ erĩ, maruta gatsiko makĩmetigĩra, yani nĩ kũrĩ andũ mangĩgũkorwo make ta manyama mehereire ũguo, magĩtuĩkania, magĩthiĩ magĩtaha maĩ na magĩcoka namo, marehera Daudi, amanyita rorira na kĩo kĩmũra mwagera haha, mwatuĩkĩria haha mũkĩrĩra maĩ, akiuga maya ndikũnyua Ngai, tondũ kũmanyuarĩ nĩ ta kũnyua thakame yaya, ndakũhothera we matuĩke mũhothi waku. Kĩhothera Ngai maĩ mau, kĩmaita thĩ akĩmahe Ngai, Isiraeli makĩhotana. Mũhothi warehirwo nĩ andũ matarĩ kĩndũ, no nĩ meruta wenyewe, metagwo the Barathuris. No koe gũkũ kanitha ndũrĩ kĩndũ ũhothaga, ũkĩhotha ũkoragwo ũikaire thĩ, tuĩka Barathuris, wĩhotha we mwene, wĩruta we mwene, gatagatĩ ga kwĩruta gwaku rĩ, ndũrũme nĩ ĩkoneka, ndũrũme nĩ ĩkoneka. Augire kũnyua maĩ manita kũnyua thakame ya anake aya, ndamatua mũhothi he Ngai akĩmaitĩra Ngai, ũhotani wao ũkĩoneka. Naya nĩ wathiũrũrũkire nao nginya Saũlũ amũhĩta ndamuonaga, nĩ wakomaga nao ngurunga, ona tukũrĩa arengaga nguo ya Saũlũ, arĩ na the David's army, the Barathuris, andũ matarĩ kĩndũ, amenyamaro, maraturwo nĩ ngoro na mena thirĩ. 1 Samuel chapter 22. Oikaire hau, ndũrĩ free will giving, ndũrĩ free will efforting, ti wĩhothe we mwene, ti ũinĩre Ngai. Wĩra ũyũ ndakwĩra niĩ ndĩũrutĩte na maithori. Haha ũrona haha, ndĩraririkanaga mũthenya ũngĩ twĩna kairĩtu ka my brother, ndahahete Ngai. Manisai mwaugire radio-inĩ, rĩrĩa anyonire konire ũyũ anyonete ndangĩahikire. Oh mabiũ, tondũ niĩ haha ndahana atarĩ mĩwani, na nĩ ritho rĩrĩ na ihĩndĩ rĩrĩ, na kĩnyamũ gĩkĩ kĩa gĩthiũrũrĩ kĩa ritho. We hana no atarĩ mĩwani, no nĩ ithiũrũrĩ rĩrĩ na ihĩndĩ rĩrĩ. Ndwĩrĩre nĩ ta mũnyamũ wa mĩwani wa kũnyita. Na nĩ andũ aitũ, niĩ njiguaga mũndũ akiuga nenda kwambĩrĩria kanitha ngamũwicĩra wega, tondũ niĩ nĩ njũĩ ruo. Sir James ndamũheangire haha ũhoro wake Mombatha agĩũka kwamũrwo. Niĩ ndanora ũtukũ ngeterera tu gũkomwo, ngathiĩ, no tondũ ndĩ Barathuri, maitũ ndarĩ mbia, ndĩ wa single mother, ndiakorire igai, ndiakorire kĩndũ, ndingĩhotire gũthomithio na mami njethete gĩthomo bara, na wĩra ũrĩa ndĩtwo nĩ wa kũhunjia, na nĩ ndathi ndakinya handũ kinya shirika maga mwĩhoko nani.
ngamaroro guo ngamenya nani utuko mwakoma kuingira ngari ithie mugikanyona haha andu aitu rini ritane ria maithori na ruo without returns, without payment, without salary. Ama barathuri kogorire jane na yangimeha muinagira ngai kuma ngoro-ini mutari mawira mutari muhana kama una the keyboardist ndamura thura cianyu thura ya mundu utari kanyamu ni gukwira muthenya muno gatwikiria handu uguo mucoke na igongona no ngai wanyitire muthenya umwe kiu ndaritie mihaka 20 kindu kindonyeria kambi-ini ya Filisti uguo ngicoka ngiuka na igongona umuthire ni njitagwo Bishop JJ ni njiguagwo marendio-ini mundu anahinga kanitha uri utuku mundu anokira kanitha haria tukomborete gakora kuburi igiri na ni kanitha kanitha ukinya kuhingo ye gwaku underwear tukite thikati skirt na ni underwear ega skirt na ni urahunjia ngai guthie maguru gutwikania wanyona ngiingira ngari umuthi kira I developed thina wa maguru tiganetha cia ngai na andu angi ku intervene ati Naomi ndarikagia kihunjio guo na kinya tukuru brizara vera nduri cimatura matherukitie mai nigetha ngima wa bici maharukie maguru ne kuiba guthie 30 kilometers to and fro shone kilometers 60 every Sunday ngehunjia kundu getagwo micore ndi mwana kioro uguo onini wakwa wothe wathireire ndi barathuri kanda ici ni nywe ndirera ndirutire guku kwa ngai ino itare mburi ngiarutire itare ngoima itare muhothi ndirutira tu ngituika the David's army ngituika igongona ria njino ria nungirira ngai yake nari ni oyo ndina thuti ndune na cianda ciakwa njane nĩ ithũaga na andũ ane na ndiagĩire tamaa ndanairwo mbeca hĩndĩ ĩmwe itegũtara nĩ cigana ngahe atumia Mũrang'a na ngeneo mũthigari na mũcinga na ngeneo ngari Peugeot 504 ngĩrwo ndware mbeca hĩndĩ ya kambeni Uhuru arũgama rĩa mbere ndahingũra briefcase ũguo ndatara ngĩigua maitho ta maratura na hĩndĩ nderwo ndware mbia icio ngagaĩra ikundi cia atumia na nĩ makĩria ma M1 na gũthiĩ na igũrũ na hĩndĩ ĩyo niĩ o mũthenya ndĩraheo ngiri 15 ngĩtara akiri kĩnjĩra handũ ha kambeni ĩno harĩa mũgũthiĩ tiga mũthigari akĩnyua cai ambatĩra ici ciokwa kwanyu na ndarwa ngai ayonanie ngĩcoka ngĩririkana ndĩ mwana wa Ndorokathi mwana wa mũthĩni ndarora njera ndige mami nao rũciũ rwakwa rwĩha ngĩririkana ndĩ wa ngai mũnene atĩ ndambire kwĩra ngai atĩrĩrĩ ici irandica ciene milioni yaku igĩrĩ ici ciakwa 15 ndĩraneo mũthenya rĩ no ngiaugire gwitũ mũne akamũkĩra mbia ta icio ngĩra ngai ndatigana nacio milioni icio nderiragĩria ti rĩmwe ndanakorwo nacio ciakwa ũguo ngatara ngai ngainũka hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa givings mũndũ oneka atarĩ mwĩtĩ we naguo kĩona mũndũ akĩingĩra ngari ya milioni 1 2 3 4 5 6 menya kwĩ ngai matu-inĩ na ndĩretĩkia nginya inyuĩ mũtarĩ ngari haha ciarĩ ndĩ kaũndũ kanini tu ako ndũrĩ gĩa kũhotha tuĩka barathuri ako ndũrĩ gĩa kũhotha oya mwana ta Ibrahimu tonya kĩhinga ũkauma na ndũrũme ako ndũrĩ gĩa kũhotha roka gũkũ rutĩra ngai wĩra ako ndũrĩ gĩa kũhotha tonya kwa mũtumia wa pastor ũmwe haha thambia indo tonya kũndũ kwĩna mũtumia mũrwaru mũheo irio no mũthambie give oheani ũroheanĩte wa indo na gũtugana mutumia ucio ukira hati mucirika witu tutiatumire nako agũkũ mena indo where are you inyu mutari wira mwina icoka barathuris where are you kiogwirire brother au kaumira wewe ni ukaumira we ni usafite ngai ihinda inene mejitorea sana kijana ni ugatobora mundu uyu na ni ukadirikana na tonga kode mukurakuru ni ukadoraga tu toni ni nyendete kuria nyama Davasi, I have told you once again serve God no no je kokia kare to ndigure kinyata gathini mana komenya ni ndire ikira jori tiro bro pi Davasi. I'm telling you humble yourself serve yo kalmira
ti mucara aca we tungata tu na tondu aini ni matonyagwo ni ngoma ya stardom akaga kumanageka anymore ta maintain uguo kunyiha tu o kunyiha tu ona mundu lo kwahire igoti atoire ni kwenyihia uria ona na ritwa rihana atia ndari andengura na no ari mukurino ngimukora handu akajira dadi turathira handu araheo microphone ruga ndingiaria baba itu haha ngoino nyimbo igire ngire no dadi ndukatariho gitio kiu gitigoragwo nduka-ini muthuri uyu unginyiha tu ona wage kindu gia kuheana haha we heana rwimbo heana tu ukohana kanda icio cia turekiria kambi igitaha mae tu mae magutuka igongona ria Ngai. Monique, Teresa, Essie, I repeat the same to you. Teresa sikite dole dancer. Goko gutegero ko utari dancing is good. Twika barathuris. You don't have money to give me. You don't have time. To the way around step for now. Be here, be here. Dorome ndukamenye kauma nako. Yaku ya guthija. O tu thondekete kikosi kiria mwatoire. Kanithani na wari na riri. He mundu ndiraririkanagia ira agaio. Kamura kogwe kindu ndirikanaga nika dancing star mwathiaga oguo. Ngakanyotera muno. Na kangemocoka thutha mugeka uu. Ndirikanaga muno. Where is that thing? Hedo mwari barathuris. Today, ongwana kirathi mweteo o digitali nona muhothi witu koragwo bahasha ni ongwana. I don't know what to say. Yere kaide mureka odo haha spray nimo spray cologne na waiga jodo gathekerere tone joni we no muti kwa guthekera Esther cologne yakwa ya mbere dameoire mathiko-ini. Pastor Sir James yare kuona ndagiririkana ngeto ngathikane tugukana mundu twa mushara ngira gitahi wa mjoro na ni pastor thaici negereria spray yo ndonire igirirwo ithanduko iguru ria kana oguo ngithoma haha mbere tone mutungatiri ngona yandikitwo you for men ngimura rehe oya ngihuire kija ndutigena ni andu akuo ngimura ingiandikitwo you for dead. None for men. Edama man ngihuire ya shishi ngihura muhuko ndahunjirie muhuko ya mundu mukuo yari ithanduko iguru okoria gitahi pastor riu ni pastor kana pastor misharo thina tungatiri ni ndari pastor tu hindi yo ngeinuka nayo na yari akuhwiriria maiti tondoririe Ngai mundu mukuo nani niri ngutura nduragio ngoro nguturio ngoro nginya ri nie ndinagurirwo na ndirathikana